Gĩkuũ kĩa mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kericho Susan Kikwai nĩ kĩamũkĩrirwo na kĩeha kĩingĩ thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũtorio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kikwai aramũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Siloam kaunti-inĩ ya Kericho kwa ihinda rĩa thikũ ithano gũkĩrĩkana akomire kuo thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũhuhia kũrĩa athĩrĩirwo kũhũthĩra macini ya kũhuhia rĩera nĩ arigitani thibitarĩ-inĩ ũcio no acoka kũhurũka ũmũthĩ thaa ithatũ na ndagĩka 15 thutha wa kwĩhĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ. Agĩcakaya gĩkuũ gĩake, President Uhuru Kenyatta nĩ amũgwetete ta mũtongoria ũrerutĩire gũtangĩkĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete, ũndũ ũmwe na kũiga bũrũri ũyũ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũthii wa na mbere. Gũkũ nayo kanjũ ya mangavana kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro ĩkĩgweta Kikwai ta mũtumia ũrarĩ na kĩoneki kĩnene gĩa bũrũri ũyũ. Na watongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kericho matongoretio nĩ Ngavana Paul Chepkwony nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia gũcakaya Kikwai. Kikwai aratungatĩire thirikari ya Ngavana Paul Chepkwony kuma mwaka wa 2013 o nginyanagia gĩkuũ gĩake. Hau kabere arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũigithia rwa Kenya Investment Authority rũrĩa rũrĩ rungu rwa ministry ya kĩgĩna kuma mwaka wa 2005 nginya mwaka wa 2012. Marũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 makoretwo macacĩte kiumia-inĩ gĩkĩ na andũ marĩ igweta arĩ nĩ hamwe na MCA wa Mũgũga Eliud Ngũgĩ Ngigĩ kana Thithia, mũmemerekia Robin Njogu na Bishofu Mercy wa Ciama gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ. Na kiumia gĩkĩ noguo bũrũri ũrandĩkithirie andũ 28 andũ arĩa makuĩte kumana na COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mũthenya ũmwe Ithabu rĩrĩ inene mũno makĩria kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩaingĩrire bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.